ndagucokeria ngatho na ndoiga no wagirire na tondu ndina riri ndiriririo na ndina maitho ndionere na ndionerwo itikira kunjikaga maundu mega na kunjikaga maundu ma utugi na nigetha maundu makwa mothe matuike ma gukinyanira hutia na guoko gwaku gwatha unyonekanire na nigetha ndikae kugwa magerio-ini moria muru tondu ici nyama ciingi hakuhi magogo ni kuri mundu ikurwaria kahaco turore tu na ritho ria tha no tuike wa gututhara baba Kigotho na nigetha maundu maria mothe tukwaria na maundu maria tugucenjania meciria na mo muthenya wa umuthi witikire igongona riri na iruga riri utuhaririirie ritikagwe nduma ya mwanake riturie mucie na rwagatha kuma ria twirigaine ri twatiganire hindi yo wari single ndwe na mundu thaici ni ugite na mundu reke njuge baba Kigotho ni acoketie ihoya riakwa na akandora na ritho ria tha amu ni nengereirie o umwe urahura kisi ngaitwo ni rimi kuringana na ndamuhoyaga na akagia no horo wa kumiriria ati no tugutwarana wega uguo nyama yakwa baba Kigotho ni anengereirie na ndimutambure ndimwite njuge etagwo Stella na ni njui baba Kigotho no wa guturathima na twana tuingi tondu ni ndiriragiria tutukanie ndungu na njeke maundu moke magiriire na nigetha twana tuone ha kwaraha uhoro wa gukomania kwa aria mahikanitie ri ni gwikirirwo ni andu othe na gutuo undu muthingu muno makiria riu ucio niguo buraruta thaici riu ucio niguo turaruta tondu haria gutiri undu ta nganja tukaruta mawira maya mangi muthenya wona ciegera ri tukauga njuki icoke mwatu nie ngeyambirwo ta turathi ngehurirwo kisi ngaitwo ni rurimi ngauga kweri ti itherũ baba Kigotho ni unyonekanire uhutitie ri aho itita kuu kuma riu thikũ ici riu urona maica maku ngurani riria utarahikanĩtie na riu hikanĩtie urona ngurani atia nie ngurani tondu ndiraigu ndirona ngurani njega muno tondu ni njona ndauma haha no nguma na kanyama ndiragakinyia gege gakinginyira karakinya ge kahiu na ngamba kuhurwo kisi ucio niwe baba Kigotho. Ndakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabara itu ya muthenya wa umuthi ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC Mumbui wa mbari ya Marigu ni mwihoko wakwa ni uthite na mbokoro kigacira no githerema thiini wa maundu maria mothe ukoretwo gika na ni njogi maundu maku no marathio makiagiraga twirathagira maundu mega nigetha ruciu rwitu rukorwo rwiri wega uranyambukire mwiko imwe kumagia muka wa Stanley's Haven nguraga ni muka wa korogwo thiini wa Murang'a County ituretagwo Mukuyu kilomita ni tu kuma thoko ya Mukuyu na ngure oka Stanley's Haven kundu kwina kiharo kundu kwina swimming pool kundu kundu ciana cingithakira kwina kundu gwa gukoma kwina camping site ni kundu ngiuka na family yaku no horere wega na family yaku especially renda handu ha kuhuruka ungiciri horo wigi Stanley's Haven guku wakinya maundu maku mekorwo mega na maundu maku mekorwo maretwo na njira njega tikira kumahurira kwetukira na mbire cirahetuka thiini wa screen yaku morie ciuria no macere nigetha horo ucio korwo wi mwega tukurehagira tabara cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira na rimwe ni tukorwo tukurehe taranda ngurani nigetha ukorwo kiona andu aria marakorwo magika na kwina andu moka channel no nigetha gutigira ati ni makorwo magikena no mwa mugeni tona ko twinake ha ni mundu itagwo Man Kenda muthuri Kenda twinake muthenya umuthi no mbere munyitete ugeni wega ngurikanie ngwire atiriri promito meho nigetha gutiga ni makorwo magicenjia kiroto giaku marakwira atiriri we wina kia giaku na nduri wairiga we wina kia giaku na nduri wairiga riu promito meha nigetha guka nigetha gutiga ni magutithire ukorwo kiriga kia andu ingi muno mena cia nyingi na muno matimenya akorwo cikoragwo cihana wathi gwa promito mbere ona magwakire makwira mabe makuirigire kia giaku nigetha at least na wi kundu kuraya naku ndugakore kia ni giatwikire gia gukorwo giako ni andu ingi muno guku Kenya kwina maundu maingi muno marakorwo makihanika uragura kia wagura kia ugakora thutha wa mieri igana ni giakirwo mukambia gutwana igoti-ini ta kesi imwe turathi tugicithikagiriria riu ni tondu wa avoid maundu macio mothe ekono waguri kia na ni ukwenda kirigwo itikira kurwo kenda promito nigetha makuirigire no makuirigire na mahiga no makuirigire na itingi no makuirigire na uria wothe ukwenda ginya na standard yaku nigetha gutigira maundu mothe ni matuika makorwo magikinyanira target ya promito ni 10,000 cia ukorwo makiriga mwaka uyu itikira kumahurira thimu kwetukira 0729 506 wareri hamwe nao gakunyita ugeni thiini wa tabara itu ya muthenya umuthi karibu sana thank you gakunyita ugeni thiini wa tabara itu ya muthenya umuthi turenda kumenyithia twina mugeni witagwo Man Kenda ni thayu muthuri thayu kirumenyambo ni kirumenyambo ni matuko maingi no na mama ninagwo ni gukia baba Kigotho no wamenyereire na nyue ngona no muhumbite riri ngakenio muno ni uhoro ucio tondu ni akoretwo hamwe na ithui nie njui kumenyeka ti kuriga ngumo njega iri bata ni njitagwo Kenda kuma Kagema constituency thiini wa Murang'a na nikuo guku turi Murang'a tukite kwariria maundu meri matatu ma kurucokia mukaro na nitugaga wega atiriri mbugo ya baba Kigotho no yo yanjagia mwana rekei twambe twite baba Kigotho
Baba Kĩgotho nĩ tuoka nyarĩrĩ-inĩ ciaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩgũcokeria ngatho na tũkiuga nĩ wagĩrĩire nĩ ũndũ wa mawĩko maku matha. Nĩwe ũtũhete kĩheo kĩa muoyo ona kĩheo kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ na maũndũ marĩa mothe tũgũkorwo tũkĩaria tũgĩcenjania meciria Baba Kĩgotho. Wĩtĩkĩre gũtuogothora tondũ wĩ Baba muogothori na ũgatuogotha marĩa mega. Ĩtĩkĩra gũtũhe thayũ wa ngoro wa mwĩrĩ na wa meciria. Na tondũ Baba Kĩgotho niĩ ndĩ ta kenda nĩ ũnjigĩte muoyo na ũkamenyerera. Hamwe na arĩa twĩ nao haha Baba Kĩgotho turutithanagia wĩra nao na tũnyitanagĩrĩra nao na matũnyitagĩrĩra na njĩra nene. Ũmekage wega no monekanagĩre mahinda-inĩ marĩ mothe. Na tondũ Baba Kĩgotho nĩ ũtũmĩte ngumo yakwa ĩkorwo ĩgĩtamba na rĩti ya igũrũ mũno bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Ona thĩ cia na nja Baba Kĩgotho. Nĩ ndagũcokeria ngatho na ndoiga nĩ wagĩrĩire. Na tondũ ndĩna riri ndĩrirĩrio na ndĩna maitho ndĩonere na ndĩonerwo. Ĩtĩkĩra kũnjĩkaga maũndũ mega na kũnjĩkaga maũndũ ma ũtugi na nĩgetha maũndũ makwa mothe matuĩke ma gũkinyanĩra. Hutia na guoko gwaku gwatha ũnyonekanĩre na nĩgetha ndikae kũgwa magerio-inĩ morĩa moru. Tondũ ici nyama ciingĩha kwĩ magogo nĩ kũrĩ mũndũ ikũrwaria kahaco. Tũrore tu na ritho rĩa tha na ũtuĩke wa gũtũthara Baba Kĩgotho. Na nĩgetha maũndũ marĩa mothe tũkwaria na maũndũ marĩa tũgũcenjania meciria namo mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩtĩkĩre igongona rĩrĩ na iruga rĩrĩ ũtũharĩrĩirie. Rĩtikagwe ndũma ya mwanake rĩtũrie mũciĩ na rwagatha. Gĩtuonekanĩre no tũhe thayũ na ũreke Baba Kĩgotho. Twĩtĩkĩre kũhũtĩra na kũnyotera ũhoro ũrĩa mwega na nĩgetha maũndũ maitũ matuĩke ma kwagĩrĩra. Gĩtũhe ũgĩ na ũtũhe spirit of admiration twĩriragĩrie maũndũ marĩa mega na nĩ tũgũtuĩka a gũkinyanĩra. Nĩ thayũ nĩ thayũ nĩ thayũ kĩrorũma nyambo thayũ nĩ thayũ. Rĩu rĩ karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ. Andũ aingĩ mũno no ngwenda gũkũria kĩũria rĩngĩ mũno moiga Baba Kĩgotho nĩ Ngai ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. Baba Kĩgotho nĩ Ngai ũrĩa wombire igũrũ na thĩ na indo iria cionagwo na iria itonagwo. Baba Kĩgotho ũngĩetha rĩtwa Kĩgotho thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro o gĩothe no wage rĩtwa ta rĩu tondũ ũcio nĩ ũguũrio wakwa kĩũmbe kuma kũrĩ we mwene. Na nĩ ndaragĩria na nĩ ngoretwo ngĩhũrwo mbara mũno kinya nĩ andũ matiganĩte makĩnjũria ndĩmwĩtaga Baba Kĩgotho nĩkĩ. No kũringana na ũguũrio ũrĩa akoretwo akĩnguũrĩria anjĩraga nama etagwo Kĩgotho nĩkĩ. Kĩgotho nĩ kuga atĩ nĩ muogothi na muogothori wa marĩa matũrigicĩte. Ũguo atuogothoraga marĩa moru agatuogotha na marĩa mega. Na ũhoro wa ma nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ arĩmaga na hiũ iria nduhu aconorithie iria njũgĩ na nĩ ekaga kũringana na wendo wake. Ũngĩkorwo nĩ ũmwĩtĩkĩtie ũkĩmwĩta Baba Kĩgotho ta ũrĩa ndĩmwĩtĩkĩtie gũtirĩ ũndũ ta nganja no mũgatũrania nake na maũndũ maku no marĩthiaga wega tondũ twĩragwo to do what is right and just is more acceptable to the Lord than sacrifice. Nĩ thayũ. Rĩu rĩ kwanyu mũciĩ nĩ kũ itũra rĩa kwanyu mũndũ angĩũka kwanyu mũciĩ? Itũra rĩa gwitũ niĩ njiarĩtwo kũrĩa Gĩthĩga na itũra rĩa gwitũ rĩtagwo Gathima na nĩ ngwenda gũtambũra mami ũrĩa wanjiarire tondũ nĩwe wĩ muoyo-inĩ ũyũ. Baba nĩ agĩthire ũgeni ũtacokagwo na my mother wĩtagwo Alice Nyokabi nĩ anjiarire goro na akĩnyongithia na nyondo ciake ciarĩ ngĩcionga ũũ wega. Ngĩgĩa mũgambo na ngĩgĩa mũrũri nake Ngai akĩhe ũgĩ na nĩguo nyumaga na thĩinĩ ngoro-inĩ yakwa na meciria-inĩ makwa. Ndambũre mũndũ ũngĩ tũrigainie hau ũgwĩtwo soldier kana retired corporal mũthigari ũgwĩtwo Joseph Kimani nĩ akoretwo anyitĩrĩire na njĩra ĩno kana ĩrĩa angĩ mena mũtumia wake nyina Iragũ. Ũmekage wega no monekanagĩre mahinda-inĩ marĩ mothe tondũ no marathiĩ na mbere na kũhoera ona kũnyitĩrĩra na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Oscar Kimani ũrĩa watũmire ngamenyeka ng'enda-inĩ na nĩwe tũkinyanĩtie nake haha na no arathiĩ na mbere na kũndirĩra. Kĩũria wĩiga kwanyu nĩ kũndũ gwĩtagwo Gathima. Kenda arutaga wĩra ũrĩkũ? Kenda akoretwo akĩruta mawĩra matigaine. Ũndũ wa mbere ngoragwo ndĩ flexible ũguo nĩ kuga atĩ gũtirĩ wĩra itangĩruta na ti kuga atĩ gũtirĩ wĩra itangĩruta atĩ ngĩrute mawĩra mothe tondũ gũtirĩ mũndũ ũgomanagia mawĩra mothe. Niĩ ngoretwo ndĩ mũrĩmi mũkaru na nĩ ngoretwo ngĩheana kĩrĩra kinya makanitha-inĩ ngathiĩ ngaheo chance ya gũkorwo ngĩarĩria mwana wa kahĩĩ ona wa kairĩtu tondũ nĩ tũĩ wega mwana wa kahĩĩ nĩwe ithe wa rũrĩrĩ nake mwana wa kairĩtu nĩwe nyina wa rũrĩrĩ. Ũguo kũrĩa nĩ ngoretwo ngĩrĩma macani ona ngĩrĩma ng'ombe na ngakorwo nĩ ndĩrendekana kũndũ kũingĩ gũtiganĩte ona MCA wa gwitũ Kanyenya-inĩ ward ũgwĩtwo City nĩ andirĩrĩire na njĩra nene mũno na MP wa gwitũ ũgwĩtwo Kĩhũngi na nĩ marenda tũthiĩ na mbere na gũkũria ũhoro ũyũ witũ wa ũndũire tondũ ũndũire ndwĩthambagwo
ĩigagwo rũĩ na nĩgetha mwana wa kahĩ one mwago na mwana wa kairĩtu one mwago. Uwe wĩra waku nĩ kwarĩria rũrĩrĩ. Wĩra wakwa nĩ kwarĩria rũrĩrĩ tugerie kũrũcokia mũkaro na nĩgetha maũndũ matuĩke ma kwagĩrĩra tondũ nĩ tũrona ũrĩa maũndũ marathiĩ mahĩngĩcanĩte na nĩ marateo rĩngĩ nĩ ndini na magateo nĩ maũndũ marĩa marĩ kuo no tũmenye wega na manatitherũ ona tũngĩhonoka ũndũire gũtirĩ hĩndĩ ũgatuĩka wa gũthira tondũ ũngĩtiganĩria ũndũire nĩ ũrĩkiumagwo nĩ maũndũ maingĩ moru na thutha tondũ ngomi no nginya iririkanwo. Kuma rĩrĩa twĩrĩgaine rĩ twatiganire hĩndĩ ĩyo warĩ single ndwarĩ na mũndũ thaa ici nĩ ũgĩte na mũndũ. Reke njuge baba Kĩgotho nĩ acoketie ihoya rĩakwa na akandora na ritho rĩa tha amu nĩ anengereirie o ũmwe ũrahũra kisi ngaitwo nĩ rũrĩmĩ kũringana na ndamũhoyaga na akagĩa na ũhoro wa kũũmĩrĩria atĩ no tũgũtwarana wega ũguo nyama yakwa baba Kĩgotho nĩ anengereirie na ndĩmũtambũre ndĩmwĩte njuge etagwo Stella na nĩ njũĩ baba Kĩgotho no wa gũtũrathima na twana tũingĩ tondũ nĩ ndĩriragĩria tũtukanie ndungu na njeke maũndũ moke magĩrĩire na nĩgetha twana tuone ha kwaraha. Rĩu waiga Stella nĩ mũtumia waku rĩu? Stella nĩ mũtumia wakwa officially noguo nĩguo kũĩkaine. Wahikanirie rĩ? Reke njuge ndĩna kĩndũ mĩeri 3 ũguo kuma ndahikania officially no twakĩambĩrĩirie ũhoro wa thabarĩ ndayanjagĩrĩria na ikinya rĩmwe no rĩu ũmũthĩ ũkinye ngĩmũhũrĩra thimũ aikaraga mĩrorete nĩgetha ndakae gũkĩhĩtĩria na nĩ anyihagĩria mũno makĩria ngakĩmenya atĩ nĩ ndĩmwĩraga ũhoro wa gwĩtĩĩa eherie mũno tondũ nĩ aratuĩkire mũndũ wene tondũ ona maandĩko ma baba Kĩgotho nĩ moigĩte atĩrĩrĩ ũngĩthoma thĩinĩ wa Ahibirania 13:4 ũhoro wa gũkomania kwa arĩa mahikanĩtie rĩ nĩ gwĩkĩrĩrwo nĩ andũ othe na gũtuo ũndũ mũthingu mũno makĩria. Rĩu ũcio nĩguo mũraruta thaa ici? Rĩu ũcio nĩguo tũraruta tondũ harĩa gũtirĩ ũndũ ta nganja tũkaruta mawĩra maya mangĩ mũthenya wona ciegera rĩ tũkauga njũkĩ icoke mwatũ niĩ ngeyambĩrwo ta turathiĩ ngehũrĩrwo kici ngaitwo nĩ rũrĩmĩ ngauga kweri ti itherũ baba Kĩgotho nĩ ũnyonekanĩire ũhutĩtie rĩaho ti ta kũu kumagwo. Rĩu thikũ ici rĩu ũrona maica maku ngũrani rĩrĩa ũtarahikanĩtie na rĩu hikanĩtie ũrona ngũrani atĩa? Niĩ ngũrani tondũ ndĩrona ngũrani njega mũno tondũ nĩ njona ndauma haha no nguma na kanyama ndĩragakinyia gethĩ gakĩnginyĩra karakinya gekahĩu na ngamba kũhũrwo kici ũcio nĩwe baba Kĩgotho. Rĩu maica maku nĩ magarũrũkĩte? Rĩu maica makwa nĩ magarũrũkĩte na tondũ nĩ njũĩ baba Kĩgotho nĩ akũhe twana tũingĩ o ũrĩa ndĩriragĩria ndĩna hinya na ndĩna gĩcoka gĩa kũmethera ngĩtanaga na igũrũ tondũ nĩ njũĩ atĩ ciana nĩ ngerenwa na baba Kĩgotho nĩ agwĩtĩkĩra twana tũu tũkũre tũkĩendagwo nĩ Ngai ona andũ. Ũrenda kũgĩa twana tũigana? Reke njuge ndikwamba gũtũtara nĩgetha mũtumia wakwa ndagetigĩre na ndingĩenda one mũirigo ndingĩenda one mũirigo. No ndũkũmũtindĩkanga? Nĩngũmũtindĩkanga tondũ ta rĩu ũguo rĩ nĩ ndĩronire agĩthũrathũra mata ndĩramenya maũndũ ti moru ndakĩmũria rĩu rĩ ndamũria wani irio ici nĩkĩ kĩragĩtũma ũthũre mata na no irio itũ tũrĩa tũrĩaga aranjĩra nĩ ũhete ingĩ cia kĩroho ndamenya nĩ gĩa kũgũrũ kũu aramenya nĩ ũrutĩte wĩra ndamenya nĩ ndutĩte wĩra nake Ngai ndĩramũhoya ũtukũ na mũthenya baba Kĩgotho etĩkĩre tu maũndũ macio matuĩke ma gũkinyanĩra na rĩu ngame njogu njikarĩire njege andũ mone ti itherũ kũringana na ũrĩa ndĩraturendi ona mwena wa gũciarana ũhoro wa gũcokia rũrĩrĩ rwĩho. Waiga ũrarara wega mũno? Niĩ ndĩrarara ndũrara thĩinĩ ta cinĩkanie ngauga niĩ Ngai reke ũrarara thĩinĩ ta cinĩka ngakundĩkĩra kobi mũrĩo ndũgaitĩke niĩ ũguo nĩguo nderiragĩria mũhiki we hau ona ndingĩenda kũmũgerekania ndingĩmũgerekania nĩ kuga ũru. We wĩ sawa? Rĩu niĩ ndĩigua nginyanĩrĩte mũno na nĩ njũĩ baba Kĩgotho rĩu no wakũhe buroti ya mbeca tondũ mbeca nacio nĩ irahinyĩrĩria na njĩra ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ no ngamwĩra ũmĩrĩrie tu tondũ no tũrarĩma na no tũretha gũtirĩ ĩtoĩ hayo na no ĩrĩcoka mwatũ ĩkuĩire tondũ ona njũkĩ ndiumaga mwatũ ĩtarĩ njogothe na yarĩkia kuma ũkĩ no tũkũrĩa. Rĩu Stella aikaraga gwaku kana nĩaingĩrĩte nyũmba gwaku? Gũtirĩ ũndũ ta nganja ona rĩu ndigiri agĩthamba rĩu akĩrĩ we ũnjarahũrire tene ũguo nĩgetha nginya gũkũ mbiri tene ũguo anjĩrire mbothi ũmoere icio ũke tũcihũre mbara ndakiuga nĩ gĩa kũgũrũ kũu. Rĩu gwakwa ndĩraigua ngenete mũno na ngacanjamũka ndamwĩra ahorere hau ũguo ome na baba Kĩgotho na maũndũ mothe no magũtuĩka ma gũkinya. Aya we nĩ wĩikarĩte mũtũrĩre wa mũndũ ũhikanĩtie ũratũrĩte wĩ single no to we single na wĩ mũtũrĩre wa mũndũ ũhikanĩtie nĩ maũndũ marĩkũ magarũrũkĩte kuma wahikania? Rĩu kuma ndahikania nĩ ndĩrona nĩ hũthahũthĩirwo nĩ mũtũrĩre tondũ ona mwena wa mecirĩrie-inĩ rĩ nĩ arandeithia na rĩti ya igũrũ mũno tondũ nona nĩ niĩ ndĩrathakaga na ũhoro wa thaburia na kũiga mũciĩ ũcio wakwa wĩ mũtheru kaũndũ keho. Rĩu nĩ ndĩrakora maũndũ macio mothe nĩ athondekete cati ta ĩno akamĩthambia ĩgathera wega kĩratũ agakĩhura ona akaheaga ciugo cia gũthũthĩra ngamenya atĩrĩrĩ kweri baba Kĩgotho aranengereirie njũrũgano rĩu haha nĩ gũciarana gũtirĩ ũndũ ta nganja atĩ njũrũgano nĩ ũhoro mwega mwanake ta ũngĩmũtara ũtĩ wĩtagwo Kahario na nĩ wakwa nji. Rĩu mwanake ũyũ niĩ no ndĩmũtarire ndĩmwĩre atĩrĩrĩ eke wega ng'aragu ya wendo ndĩyũmagĩrĩrio ta irua
na gutire hotu njathiki tiga gukua no horo uyu matukanirie ndungu na njeke witikire tu mutukanio horo na ri okuona egugukenia ri wamiruthiriria uguo na maitho ma mwiri na ma ngoro na ma meciria ri ukona attitude njega ya kumwira reke wa mathatu gaikaranie tondu abatari ni aingi na gutiri uthuire tiga kiega na ndagika yaku erwo ni ta kubucia kwa ritho na rore uba uba hingaririe uba na dashboard ugathe wega tiuta ni tugekira thutha ngai wega ni thayu ni thayu kirume nyambo riu ni guthie riu tutagukorwo tugite ihinda tumiukiritie na ngia emwe nigetha na fohwiru nigetha irikie kirima riu wakuona ngimua no wongereire matu tondu ni ndiramenya he karathaka thiini wake ona ndi wikirite ngia na mbemwe na ndiracoka ribathi anjirire cia ribathi ni kuga uru nake arokire hariirie no wira gutiri undu ta nganja na to wira to ucio tukinya uria ndahoyaga mundu ugwiciria meciria ma thayu ni arahota gutukania maruri mothe maria nderiragiria kinya ruri rwa kurutana rwa gutara ndaratiganiria ngamwira ona rwa kugaira ruri oho tondu no turiceragirwo ri tukamenya ati gakumbi ka mugeni ri gationagio mundu ungi tondu gakumbi ka mugeni ni ka mugeni kana nduga gwitu nyumba yana thiini gatikana tuika ga kurutirwo ungi na akamenya uguo niguo kuri tondu rwega rwa muthuri rutirutagirwo mugeni kiroro ma nyambo riko guo we honeymoon tha ici reke njuge ruo na kuu ni nyumite riu ni ndiraigua ndi kundu na itangihota gutariria tondu kuno njugire ni kuo paradise tondu we ku reika riko paradise riu ku ndiraikania ni kuo paradise tondu nie ndingihota kumiriria na ndamwirire ngimwira nie ngimuhikia nie ndingihota gukiririria magerio ta Jesu we mwene aikarire thi no na ni ahunjagia kundu kuingi muno na ni aregire kwihutiririo na kamwe athire uguo no nie ndingigitikira uguo nie ndauga ni horo wa guciara na ningwikirira na ritia iguru muno na ndute maguru ngonia nigetha nduike wa kurimira twana tu na turia tungi tungibatara uteithio wakwa ndatuika wa gukinyanira tondu kuheana ni kuiga ni thayu na mbegu mbegu ndeimanagwo ni ukamuhuririria ukaigua yes atiri undu ta nganja no ndikwamba kumihurunja ndikae gwitwo muhurunji muru kenya pende micokaniriria gwakwa wambe reka ri gukiwa kindu no nginya kume tondu ni aranjira ati kuringana na arethukia ri ona ni huthu wakwa akuaniirie twiri no ni tugukihoya maundu makinyanire yari na ng'aragu buana ni rahijiri iretagwo dry spell kuria weru-ini ngithaithangira baba kigotho riu nie tondu nie weru-ini ni ngukwira na ndire igukuta ngamira itikira kundura na ritho riega Stella de wako riu Stella no wagwitu kange mareke ngikwire uhoro uri ukiri ndathire uguo ndi macaria-ini ngiracuria mwatunganie nake ku reke njuge ona tigutungana tondu ni handu endagia uhoro wa matunda na tumatunda ni tukaga wega thiini wa mwiri ngimuikia ritho guo na ritho ria ngoro tondu ndimwiraga ritho ni riega rikirorera tondu ni ritongagia ngoro ndamuikia ritho guo ngimenya ni ngugura iembe ngimenyera guthiangaga hoguo riri ringi ngitukania ndungu na njeke ngiamba ngirorwo uguo tondu andu amehinya gwitikira ni kumwira ni ngugeria kumutwara ngo no akarigagwo atiriri mundu rendi uyu ri mundu rendi kari wa inagani kari onionete na niguo turi airitu aingi riu ngenie ndamutindikire ngimwira riu kiria gikenagia riu gitikio gikenagia nderi na ritho ria nderi ri ona kundu kuraya muno uguo nie ngucuthiriirie ndi kundu kuraya na nie tondu riu ndiraigua ni ungenetie ngoro mwiri na meciria ri reke nie ndiiturura nigetha ngwira kiria kiri ngoro thiini na ndingenengere ungi ngikiria nyama ya rurimi uguo turite nyama ya rurimi ngimenya uguo ndiraigirira mbeca ona mwena uria ungi no ngaigirira mbau ni undu ta nganja ni thayu ngugurikirira atia riu rugano riu nie ndiratindikania riu akainda ka mieri 3 onjira gwithire cikurukirio na ndimunogetie maundu ta macio no haria ndamuhutirie uguo na meciria makwa ngimuhutia ngimuitira mbugu akimenya kweli mbugu ici ni irangucia na reti na ngimwira riu reke tutukanie thakame nigetha keige tondu nduire hunjagiria mwiri wakwa muthenya tondu ni wiriragiria ikeno cia guthira ngawira ukiriririe ni ukumenyera tondu ni gutia Stella okirire nandi ni thayu riu utuio hunjairie mwiri ndiunjiirie na manati theru ati ndukanareke oro mwega utuike wa kuripero reke uka attract na nigetha ngona maciaro ndamwira uguo athekaga akagwa thi rikiorire atiriri thakame gutukana ni gwika atia riu thakame gutukana ni kuga atiriri hindi ria wamuiguithia uguo mwacoka mwathie hari uguo giko-ini ugaga kwanurana ni guthiaga uguo tondu mutirakihũthĩra maundu mangi na gutire mundu withecete agakiroga matumbiri wona mwathie uguo tondu thakame no iritukana mugicenjania undu uyu mwega ri ukona kinya meciria make ni mambiriria gucoka mwena waku media buro ngate kambiriria kuruta wira mwega hepo thara mas enayo
Hypothalamus. Rĩu Stella nĩegwĩtĩkĩra gũka gwaku. Rĩu Stella nĩambire gũka akĩhithaga kaũndũ keho tondũ ekwamba gũka akĩinũkaga. Akĩinũkaga agĩũka gũcera akĩinũkaga. Hĩndĩ ĩyo aroka thakame nĩiratukana. Thakame nĩirahana ta iratukana no nĩarahana ta kũregera haitũ kĩhingo-inĩ tondũ ona nĩandeithirie rwagĩ mũno haitũ kĩhingo-inĩ na tondũ nĩekĩrĩte tũmĩwani kwĩhumba tũmĩwani ũguo ndamũthaithire kinya ngũkũ ikĩegekania ĩtha akenda gũgĩkia ũka tũthiĩ mũciĩ na twĩ gĩti-inĩ nĩaregeire ndamũhutia ngaigua nĩahehire ndaumanire na kũmũhumbĩra na mwendia njũa wa gwakwa ngĩmũthaitha kinya ngĩturagia maru aigua nĩmaturagĩrio maru hau nĩndaturirie na ngĩra baba kĩgotho andekere na akĩndekera tondũ mũndũ ũcio egwakwa rĩu nĩtwakĩingĩrire mũciĩ na ndageria kũmũthaitha rĩu harĩa anyitĩirwo nĩ gatoro akorire mũthako wĩ ngue ngĩ nĩategire na wake etegire na wake ngoro ĩrĩa ĩkarangaga na mayo ĩkarangire na mayo kaũndũ keho na ndũgakĩũre nĩ ũndũ ndoiga ũguo andũ no mwerũ ũrĩa wĩra-inĩ wa mara na mũndũ nĩ waku na mũndũ nĩ wakwa ndingĩtunyĩka kuma hĩndĩ ĩyo ndarĩima kũu kuma hĩndĩ ĩyo atũraga oragia rĩu wathiĩ kũwa matha ngamwĩra ndathiĩ kũhang'a tutukanie ndungu na njeka nawe ũgerie kũbacĩrĩra mwena ũyũ nĩgetha kĩrĩa ndarehe wĩra waku nĩ kuonjorithia hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ thayũ rĩu Stella nĩendagia matunda rĩu Stella nĩndambire kũmweheria kũrĩa ũguo nĩndamweheririe bara ndagakĩae kũmũrĩkwo nĩ ũngĩ rĩu ngĩamba ngĩmũreharehe nĩgetha ahote kwamba kũgacĩrithia ũhoro wa mũciĩ nĩgetha rĩu tũcoke tũmenye atĩrĩrĩ ikinya rĩu rĩngĩ tũgũkĩborwo nĩ rĩrĩkũ tũkona procedure njega no rĩu twambĩrĩrie nayo njega ya kwamba gũtura tũmũndũ tondũ tũmũndũ twĩna bata mũno nĩtuo tũgũtũmona tũgetha na kĩo mũno koguo gũtirĩ wĩra ũngĩ mũraruta thaa ici reke tuge no igua nĩndĩka gombe nduagĩra ndĩna tũmacani ũguo no ndĩrageria kũmuona ngĩtũ maũndũ tondũ tũgũgĩtinda hau nja ũguo rĩu nĩtũrageria gũgĩthiĩ na ndirenda gũthianga nake mũno ndigakĩae gũkiugĩrĩrio mũno ũhoro wa gwĩtunywo tondũ rĩrĩ gũtirĩ ũthũire tigakĩaga na arũme nĩ aingĩ marabatara na mahota gũkiuga ĩno ĩrakĩgwĩrĩirwo nĩ kendari ona ithuĩ nĩtũmĩhetĩre mwena ũrĩa na niĩ tondũ ndikwenda maũndũ macio nyambĩte kũmĩra horere twatua gũcera tũracera nayo kahora ngageithagio cia mwathani ngona kwerio ona Jesse nĩ rauga kweri kenda araringire kiuma irime kĩinainia gĩthara nĩ thayũ kĩroro manyambo macoka mamuona ũguo makona rĩu tondũ nĩ brown na niĩ nona ndĩ black beauty ndamenya rĩu nĩtwaingata ũirũ ũyũ kaũndũ keho thakame ciatukana nĩ ngwerũha hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ thayũ rĩu gwaku nĩ kwega gwakwa rĩu kwagĩrĩte biũ gũtirĩ kĩũria ingĩũria baba kĩgotho rĩu nĩndĩmwĩra rĩu wĩtĩkĩre tu twana tũtũ tume tũkinyanĩrĩte wega biũ na tũhumbe riri wa ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku na nĩgetha tũhote gwĩtiria mawara ma mũcukani nĩ thayũ rĩu ũngĩra Stella atĩ tondũ nĩkwĩra video ndũngĩmwĩra ta mwĩrĩre TV-inĩ nĩgetha ĩtĩkie rĩu Stella kiugo kĩrĩa ingĩmwĩra kĩa bata na gĩkũmũiga gwakwa nĩ atĩrĩrĩ rĩu Stella niĩ ngũmenyagĩrĩra ta iria rĩ riko na niĩ ndingĩenda ũkaheo matũhũ nĩ mũndũ tondũ nĩndarĩkirie gũkwĩgwatĩra na tondũ wĩ wakwa kũna ũkĩnjeterera na ũkĩngua na tũgĩkuana na tũgĩkinyania harĩa tũkinyanĩtie rĩ reke tũthiĩ na mbere na gũtungatĩra mwĩrĩ tuge ritho riume ritho njamba rĩme na Ngai tũkorania na magetha tũkĩinũka nĩ thayũ wani wĩ wakwa kũna ngwendete ngarĩkia na ngeninĩra ndũngĩenda kuga nĩũrehingĩca ndingĩenda kuga nĩweterera ihinda inene nĩndeterera kinya ngaganda njara cierĩ hĩndĩ yakinyĩte mũico ta kĩraka ingĩrongereirwo kĩngĩ nĩndathira Stella wakwa ũreke tũrĩme kwanyu tũgatwara mbũri ikĩanagia wehorera mũthenya riũa rĩ igũrũ nĩ thayũ rĩu maũndũ nĩ wega maũndũ magĩrĩte biũ na nĩ njũĩ mwena ũcio rĩu ndigacoka thutha ngũtũra nĩmĩire wendo wakwa na nĩgetha mũgũnda ũraga na rũtere na gũtirĩ hĩndĩ ngũreka ure na rũtere nĩ thayũ anake a thikũ ici ona marega kũhikania nĩkĩ rĩu anake a thikũ ici gĩtũmi kĩnene kĩrĩa kĩratũma mage kũhikania rĩ angĩ nĩmakinyire handũ makĩaga mwĩhoko na ũtũũro makĩingĩrĩra ũhoro wa njohi ũhoro wa ndawa cia kũrebia ũkona mwanake ona thũkũma rĩ gũkĩire gũtukire rĩ ndangĩciria ũhoro wa gũthiĩ kũrũgamia kairĩtu ka nyina wa ng'ania na thaka cikĩrĩ o kuo na tugaga gĩthaka nĩ mũgema na arĩa marĩ muoyo ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ kĩndũ gĩthaka rĩ nĩ gĩkoragwo gĩkĩrũthĩrĩrio nĩ andũ aingĩ na gĩkoragwo gĩkĩbataranio nĩ andũ aingĩ ũguo ko mũndũ no atige njohi na atige ũhoro wa ndawa ici cia kũrebia airĩtu nĩ makoragwo mecũmba mũno na mabataraga o kwarĩrio na ndangĩgwĩtĩkĩra na rĩa mbere no akorirwe mũmaraya ũguo no ũikare ũkĩmwaragĩria no giginyane ona ũkarĩraga maithori ma kĩng'ang'i kaũndũ keho tondũ nĩ kĩrĩrithagia nyina kĩrĩte mwana kĩng'ang'i kĩ maũndũ maingĩ mũno kĩrĩrithagia nyina kĩrĩte mwana kĩng'ang'i gĩa gĩke nĩ kĩng'ang'i gĩkoragwo ũtangĩmenya ũhoro wakĩo ona kĩng'ang'i kĩa njamba ciĩ kũrĩa rũĩ nĩ kĩhũtaga gĩkaga kĩndũ kĩngĩrĩa ũkona nĩ kĩarĩa mwana wakĩo
na gĩgacoka kũrĩrithia ithe agĩkĩũria atĩrĩrĩ mwana witũ ũrĩa mũkũrũ tũtiramuona kaĩya orĩire gũkũ maĩ-inĩ na hĩndĩ ĩyo nĩ kĩng'ang'i kĩo kĩenyerekereire mwana wake ũguo Jesse ĩgerie mũno na airĩtu matige gwĩtia marĩrie tondũ nĩ marahiũria uba nĩ marahiũria uba na Madiaba no maandĩko ma baba Kĩgotho matwĩraga atĩrĩrĩ baba Kĩgotho nĩ areganaga na arĩa etĩi no arĩa menyihagia rĩ nĩo akinyagĩria wega wake ũguo nawe mũirĩtu nĩ ũrabatara gũthuthuria mwanake ũrĩa ũrakwarĩria na ũngĩhota gũkorwo na ũguũrio wa kũmenya atĩ ena ũma thĩinĩ wake rĩ tiga kũmũrega mũhote gũgaciara mũthamaki na gũtirĩ ũthũire tiga kĩaga na gũtirĩ hũtu njathĩki ona gũtirĩ wĩmenyaga na gũtirĩ ũĩ wa rũciũ nĩ thayũ wahota kũrega mũnyaka na nĩ ũyũ mũnyaka nĩ ũnyakukagwo ũguo nĩ wega mũkaria mũkaiguithania kũringana na ũrĩa mũrikaraga mũkĩaranagĩria tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩa bata mũtũrĩre-inĩ ta kwaranĩria na ũkorwo wĩ quick to listen slow to speak and slow to become angry ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ũkorwo wĩ mũndũ wa kũhĩka gũthikĩrĩria uko we mundu wa kwaria kahora na ndugakorwo we mundu wa quick tempered kana kuhika kurakara tondu marakara matiteithagia ni guthukia mathukagia wakwa ndigagirira ni ndamukenia gukiire gutukire na ngamwiraga o mbugu ngeni tondu baba Kĩgotho ni aheaga mbugu ngeni gukiire gutukire na ngatuikaga wa kumuitura tondu ni ndimwirire ngiruci-ini ndamwira atiriri wakiningira ithagu atia ta mwera ukirira njogo ndamwire no gukena kenire ndona ndatiga agitheka kuu ndigiri akiugo kuu metha-ini na gutire mundu uramuoya ndamenya ekuwe wiki arauma nyumba na thiini agakinya na thiini ngamenya ni heru ndamwira we umena ihoya maundu meigana nigetha ngihote guture dinarĩtia iguru muno na nigetha mundu we mitego mingi ni hinya kurarira tukirima uhoro wa mugunda tugitukania uhoro wa mugunda ri ona uhoro wa ciugo kuria ri baba Kĩgotho agitikire kuhe ciugo na nigetha cietikirike na nindirakena muno tondu ona Jesse ona ha Murang'a ndirarũgamio muno ni Jesse yanjira nindirathie wega na baba Kĩgotho ni aranyitirira na ndamera ona baba Kĩgotho akinyitagirira ona umekio kaundu makigerie uhoro wa gusubscribe John Kenda hari oguo macie na comment kaundu kanjigie na no gikuiga gitiguitira thuri njori ni thayo riu we wanjira mission yaku ire winayo riu renda gwika atia riu mission iria ndinayo ri ndina mission ndito muno na mission njega muno na mission ino yakwa ti yakwa ndi wike njuge last Saturday ni twari cukuru wa Githiga primary school kuria ndathomagira na twetitwo ni MCA witu wa Kanyenya-ini ward ugwitwo City na mundu ugwitwo Kihungi na Oscar Kimani na ni twaragiriria uhoro wa mwana wa kahii ona ni kwari na pastor Reverend Nyingi wa kuria Deliverance Church Githiga ona captain Vika captain wa kuria ACK Church Githiga na ni twaragiriria uhoro wa mwana wa kahii tondu mwana wa kahii ni ahinyiririkite na njira eno kana eri ingi na kahana gukorwo atiganeirio na riu ni twacokaniriire na makiona ni wega ona nie manjite tondu ndi mwana wa kahii na magicokia ngatho muno tondu ni monete uria turendete na ngiaria uhoro wa gukorwo ati ni ndirabatara mundu tungituika agukorwo tukinyitana nigetha ithako ria andu eri agima turithake na riume tu mundu na ni njoni rwe gutukana tuhina tuiritu tondu ni nditwendete wa kahii ni mutuga kwao wa kairitu ni mutuga kwene uguo ni twagire na miario ya kwaririria na MCA witu ona mundu ugwitwo Oscar ona ninge kinya pastor Soja no twari nake na tukiaririria ndereti ya mwana wa kahii uria agirire kunyitirirwo na kinya pastor na reverend tukinyitanirira wega na tukiuga na ni manjuririe kinya uhoro wa baba Kĩgotho na ngimatariria na makiuga uhoro ucio ti muru mundu angikorwo ndiramwitwo uguo na ni njitikitie uguo niguo batie gukorwo agitwo undu ucio ni wa ma na ni wa magegania uguo ni ndafixirwo handu hega na gugituika ati gugithio handu ha kwaririo tumwana twa uhoro wa tumwana kana tuhi ni ndikoragwo ho tondu ni monire ati ndina undu thiini wakwa ingiteithia tuhi kinya uhoro wa gukigimara kimeciria na gukona attitude ya mionere ya maundu maria mega na uria mwana wa kahii agugikinyanira na uria gutharwo kumanagia na uhoro wa kura kwi njohi-ini ici njohi njuragani ona ndawa cia kulevya uguo maundu macio mothe ni twaririirie na tukiuga Ngai angituteithia na baba Kĩgotho angituteithia ni tukunyitanirira na no tugacoka kuo mweri wena na no tugukorwo tugithie campaign iyo ya kuruirira mwana wa kahii ni thayo andu na maraiga ukiuga ati muthenya umwe gakoma wakama njogu ikarire njege tucoke ungimatari uguo ni kuuga ati riu ingimatariria ndimere atiriri kiu ni kiuria kiega no rathimwo muno uhoro wa gukama njogu oikarire njege iyo ni mbugu baba Kĩgotho ahandire thiini wakwa na mbugu eno ni kuuga atiriri ona tariu uguo nie ingitua kumitaura na njira njega already ni ngamite njogu jikarire njege umana kihoto ni thiete kwa Jeff Kuria kwa Inoro na ni wega ati ti gugithoma ngithomete muno ngakona madigiri ati ni maratathi ma ndwarire kuu thomete nginya form 4
uguo makiria ma hau ndikoretwo ngitwarithia githomo na mbere no ni undu wa ciugo iria ndakorirwo ndinacio na ihanditwo thiini wakwa cia ugikuyu na cia unduire ngihota gukorwo ni ndirathie tu ceremony uguo na kundu ndathiaga show citiganite ngoyagwo na video andu hihi makiona tari itheru makinjoya makindumagwa TikTok na kuria kungi ngituika wa kuonekana ni mundu gwitwo Oscar Kimani na mundu gwitwo Jeff Kuria na magituika akwenda kumenya ndirauga uhoro wa gukama njogu njikarire njege uguo ni kuga atia makienda thie ngamathimurire mbugu iyo na ni ndarikirie guthie ono muthi no ngumithimura na ni nyonete uhoro wa mbugu iyo baba Kigotho ni atumite irute wira uhoro wa gukama njogu njikarire njege ni ta kuga atiriri tariu uturo-ini waku we Mr. Ngugi ndweciragia no ucamanie na mundu ta Kenda ona nie ndieciragia no njamanie nawe ona mundu ta Jeff Kuria na ndio ingiambiriiria tondu ti wira ndakiuragia gwa Kameme kana kwa Inoro no baba Kigotho wathiri uguo akingeria njira citari cionwo kinya ni ritho ria nderi na ngiaya gucagurwo gatagati ka andu aingi kinya mathomete ugi wa mabuku ugi wa degree na ngituika wa gwitikirika uguo no njugi atiriri ona itari na mbeca na itari ndiragia utongo ucio munene ri baba Kigotho ni ambite akanyambararia akanjiga akandugiria kundu kirima iguru thu ciakwa cikorira njira mugwanja itari ndengerie uguo ngona ni ndikitie gukama njogu njikarire njege tondu ni menyekanite ona thi cia nanja kuri andu mahuragira thimu na WhatsApp no kona ni majikia matano makanjira ni ndirathie wega ngakimenya mutu ni wakirio gwakwa na kanyama na maundu ta macio uguo ni ngoretwo ngikena tondu mbugu yo baba Kigotho aheire ni ngoretwo ngimirira ona muthi no ndiramirira na ni ngutura ndimiririire tondu ni ndikitie gukama njogu njikarire njega na ni muwi wega muruthi hindi ciothe ungiruta ndwara githui-ini no nginya ungiguraria thwariga ya weru no kungikinya ni uhoro wa wendo ni ucokagia ndwara githui-ini ugagika giko nigetha tumiruthi tuingi tukoneka githaka-ini kiroroma nyamba. Thank you. No agwa tuhoro wigie mbugu ino igate Ngai ni akuheire mbugu ri mbugu ni ndui mbugu tungicoka mandiko-ini ma baba Kigotho ngwamba ndimathome haria mari ungithoma thiini wa Proverbs 16 and verse 33 Proverbs 16 and verse 33 uguo ni kuga thimo 16:33 ni yugaga atiriri mbugu guitwo ni citagwo ruwa-ini indi woni wacio umaga kuri baba Kigotho ngenda gucoka kiuria-ini giaku njugi atiriri mbugu ni undu uria ungikorwo wikiritwo thiini waku ni baba Kigotho ukahota kuruturura andu aingi matangihota kuruturura no gatariria na ningi ona uhoro wa traditional uhoro wa ugikuyu-ini ri ni kwari na andu mbugu ciahuthagirwo muno ni ago kana araguri andu aria meka maundu ma kuragura ugatwarira mundu ni urathenio na maundu ma kimucii ugakimutwarira maundu maria maraguthinia agagikorwo ari no horo wa tumaundu twake akoragwo agikana ndiu kana no maturaga tondu ni mathiete matiganirie maundu macio tondu ni turathie tugikuraga kiukristiano ukona ni urathie ugathucirwo mbugu tondu mbugu ciumaga Kenya ni guthucwo kuringana na maundu maria matigagirwo ni agu na agu tondu mari maundu ma gutiganirwo no riu mbugu iria njega na ya ma ni kuga ati mbugu ya baba Kigotho no yo yanjagia mwano na gutire mundu utari mbugu yake tariu we ni uri mbugu ya utangathi gwa Kameme hari uciugo ugaga cigakenia andu iyo ni mbugu uhanditwo thiini waku mundu ta Kahari ari mbugu yake hihi angiaria mbugu ni uhoro uria uraruta thiini waku ukaugereria kanua-ini gaku ugakinyira andu ukamagarura meciria. Okay. Ni twanyita riu maundu macio we waragia tondu ni hota gutari no kari tu maundu matuingiri maundu macio maimaga ku reke njuge ni maundu macio ri ti guthomera tondu gutire kundu thiete cukuru ya mbugu reke njuge ni guciarwo namo ona gutire handu thucirwo mbugu ni mundu mugo maundu macio ni guciarwo namo na ngakorwo njiaritwo na ugi wa gutaura maundu kuringana na indo iria turona kwi mundu utakioi njege kwi mundu utakioi uhoro wa njogu ona ko mundu ndakimioi ni amiguaga ona no kuigua kinya ngihuthira indo iria ciahuthagirwo ciagite nego igatiriri uiru wa ndiri tarahinyia mbake ndituragia ndiri ni yahuthagirwo uhoro wa guthia kindu ta mbake ya maniuru ugoro kunusa ugoro uhoro wa kuhura ndiri ni muti weyagwo kuma kwi mwenyere riu ndiri ni yahuthagirwo uhoro wa mbake iria cigikuragio mahuti macio makahurwo ikanikwo na riu ni gutuika uiru wa ndiri tarahinya mbake kwi ndiri citahinyagia mbake kuringana na kiguta kia mundu kiria kirahura mbake uguo kuga ati uiru wa ndiri tarahinya mbake ndituragia ni kuga atiriri uiru wa Kaini na Habili ndituragia nie kiria giothe nguhotithio ni baba Kigotho tungigayana nawe kuma ngoro-ini yakwa ri no ngukugaira nawe ukagaira njiarwa tondu maundu ni ndiganiro ni thayo boy ni kungi
ndĩ mũndũ mũgo ndĩ mũkristiano kana wiki rĩu niĩ na njĩra nguhĩ niĩ ũhoro mũndũ mũgo ndemenyaga na tugaga mũndũ mũgo nĩ kĩoni wa rũrĩrĩ onagĩrĩria rũrĩrĩ njĩra mũndũ mũgo atuagwo mũndũ mũgo nĩ Ngai we mwene kũringana na ũrĩa ũngĩkorwo we umati thĩinĩ wa andũ matũnganĩte hamwe either kanitha-inĩ congregation kwĩ maũndũ ũngĩthoma kĩrĩkanĩro tugaga wathoma kĩrĩkanĩro rĩ ti gũtarĩria ũtaragĩria nĩ kũhunjia hunjagia na nĩkĩo ũiguaga gũkĩrwo atĩrĩrĩ kiugo kĩa baba kĩgotho rĩ kana kiugo kĩa Ngai rĩ gĩtũraga gĩkĩerũ tondũ twĩragwo o kĩambĩrĩria Ngai arĩ o kuo na atũraga arĩ o Ngai na atũrĩte arĩ o Ngai nĩ ũhoro wa ma kiugo kĩu ingĩgĩthoma ũguo ndĩkĩhunjie rĩ kiugo kĩu no ũrũgame o ndagĩka ĩyo ũkĩhunjie no ndũngĩ na ndũhĩtĩtie bata mũnene nĩ ndũkarute andũ a baba kĩgotho wega-inĩ wa Ngai ũguo o mũndũ no guũrio wake nĩ thayũ we nĩ ũthiaga kanitha niĩ nĩ thiaga kanitha mũno na ti kuga atĩ nũmagĩrĩra kanitha ĩno kana ĩrĩa ta rĩu hĩndĩ ĩyo ngwendaga kuga nĩ thiaga kinya kanitha ta wa ACK ũhoro wa ũkristiano nĩ ũrĩ thĩinĩ wakwa no thiĩ kanitha ta wa Deliverance handũ hothe hacamanĩtio nĩ erĩ kana atatũ mararĩrĩria kana marahunjia ũhoro wa baba kĩgotho rĩ ona kana ona ciũngano rĩ nĩ nyonekanaga ho na manyona ona njikarĩte thĩ ũguo na itauma na habari rĩ nĩ ũiguaga ngĩrwo rũgama ũtũgeithie no tũhe ciugo igĩrĩ ngakĩmenya nĩ ndĩretĩkĩrĩka nĩ athĩnjĩri a Ngai ndungata cia Ngai tondũ nĩ ngũkĩrũgama harĩa hakuhĩ na pulpit-inĩ na magathikĩrĩria no kaigua nĩ ndakĩrwo ngĩhũrĩrwo rũhĩ na ngakĩigua na igũrũ nĩ kwahingũka na andũ ona nĩ makena ona magakena ona makĩria makĩhunjio kĩrĩa makũhunjagĩrio na ngamenya ithuothe twĩ rũgendo-inĩ rwa muoyo-inĩ nĩ thayũ wambĩrĩrie kũmenya hihi rĩrĩa wambĩrĩrie kũmenya hihi wĩna ũhoro wa ũgĩkũyũ kwenda ũgĩkũyũ wamenyire wĩ mwana kana wĩ mũndũ mũgima reke ũhoro wa ũgĩkũyũ nĩ ũtũrĩte thĩinĩ wakwa no ũhoro wa kũingĩrĩra ũhoro wa ũkristiano ndĩ kĩndũ form 2 form 3 nĩ ndaingĩrĩire ũhoro wa kwenda gũthoma maandĩko mũno makĩria ũguo nĩ ndakoragwo nĩ niĩ ndatongoragia mwena wa Christian religion ũhoro wa CRE nĩ ndakoragwo ngĩ-perform wega mũno na nĩ ndathomaga ũhoro wa Jesũ ũhoro wa Musa ona ũhoro wa kĩrĩkanĩro from Genesis to Revelation ona gũtuĩka gũtirĩ mũndũ ũgomanagia ũmenyi no ũnjũrie ciũria ndigwo kũu kĩrĩkanĩro-inĩ no maũndũ maingĩ megiĩ kĩrĩkanĩro nĩ ndĩmoĩ na ndamathoma nĩ matuĩkaga magũstiki ngoro-inĩ yakwa na ngahota kũhunjia namo ũguo ona ngĩhunjia harĩa nĩ nduĩkaga wa gwĩtĩkĩrĩka ona itathomeire ũhoro wa ũhunjia ũguo kĩu nĩ kĩheo kĩahandĩtwo thĩinĩ wakwa ona itarĩ mũciare na nĩ niĩ gĩetereire kinya nduĩke atĩ nĩ ngũgĩkinyanĩra na kinya ũhoro-inĩ wa ũndũire na gũcokia rũĩ mũkaro wĩ mwana mũnini wendaga gũgatuĩka kĩ rĩu niĩ ngĩthoma kũrĩa ũguo ndĩ mwana mũnini ngĩthoma nĩ ndeciragia ũhoro ta ingĩenda gũtuĩka ũhoro wa gũtuĩka jaji na ti jaji mũru nĩ jaji wa gũthikĩrĩria macira na kũmatuithania na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ngastandaga na principles cia kuga atĩrĩrĩ nĩ ndathikĩrĩria mwena ũyũ na njĩra ya wega na ndathikĩrĩria njĩra ya mwena ũyũ tũgetha kĩhonia na andũ aya erĩ na nĩgetha ona ingĩtuĩka wa gũtuithania rĩ ndigatuithanie ũndũ mũndũ ũyũ agũthiĩ kuohwo no nduithanie ũndũ break a barrier in between gatagatĩ ka mũndũ ũyũ kũrehe cira gatagatĩ ka mũthitangwo na mũthitangani na ndĩmanyitithanie na nĩgetha tũhote kũhunjia thayũ ũrũmwe na wendani na andũ acio kĩrĩa gĩgũtũmaga matuĩke atĩ nĩ makũmenanĩra kĩo ngatuĩka wa gũkĩeheria na mũtũrĩre ũgagĩthiĩ na mbere nĩ thayũ yacokire gũthinĩkanĩra kũ rĩu kĩo gĩkĩ gĩacokire gũthinĩkanĩra mĩethere-inĩ tondũ rĩu mũndũ athiĩ mĩethere-inĩ nĩ ũgũgĩthiĩ kũndũ ta Mijengo nĩ ũgũthiĩ kũndũ nĩ ndutĩte wĩra kinya ũhoro wa gũgĩkua na ngari ũhoro wa ndĩ mũkaĩri kana ikanga Nairobi ĩno nĩ ndĩmĩthiũrũrũkangĩte mũno ũguo gĩathinĩkanĩire kũu tondũ rĩrĩ andũ nĩ marenda kũndunya na tondũ ndĩona mwĩrĩ na thakame rĩ niĩ ngamenya rĩu ũrenda kũndunya ona nĩwe ngũtunya ngakoraga ona nĩ ndĩmoire no ngamera nĩ wĩhia wakwa mũnene ma tondũ ona andũ aingĩ nĩ twathire ũguo tũkĩmenyana ngĩmera tigagai kũndunya rĩai haki yaku na rĩai haki yanyu na niĩ ndĩ haki yakwa na no tũrĩrathimwo na no tũrĩtuĩka a gũkinyanĩra rĩu wĩ kũndũ ta kũu makanga-inĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩhĩngĩcana na ũhoro wa athii nĩ ũkũhĩngĩcana na andũ ona ũhoro wa gũkorwo atĩ ũcitikĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai ũkona nĩ ũroranwo nakĩo hanini nĩ ũndũ wa andũ arĩa maragũtereba na nĩ ũrathũra gũkĩmarekia tondũ ndũngĩkĩenda gũgĩtuĩka wa kũrekia tha cia rũrĩrĩ nĩ thayũ andũ aingĩ mũno marakwĩrora tha ici na ithuĩ kũringana na rũrĩrĩ na kana generation ĩrĩa ĩkuo mũrĩ na dreads matukũ-inĩ ma rĩngĩ ta gĩcagi-inĩ no onekete mũkora hihi nĩ ũrwagĩa challenge ĩyo challenges icio ngĩambĩrĩria ũhoro wa kũrera njuĩrĩ ĩno nĩ monaga hihi ta kenda arenda kwĩgarũra kaũndũ kĩho tondũ no menye gũkũ nĩ kuona kũnginya na ikundi njĩkĩre mũkana kuona ikundi ona kwanja kinya gwitũ kange marũgongo rĩu nĩ ciakoretwo ciĩ nyingĩ mũno
ona gutuika nie ni monaga ni ndicagurite tondu gwakinya ni uhoro wa macakaya ni ndathiaga hari uguo na ngakiruta uira makona mundu ucio ona akireraga ndurendi ni tahe kindu kirakura thiini wake na akenda hihi gukiuga ati eiga kaundu keho kaundu arikurikanaga tondu ndaragithie kanitha no uhoro-ini wa ungai ni aronekana muno kundu ta kuu ona uhoro wa gukienjera kirira na uhoro na wa gutariria uhoro uyu mwega riu andu ni mathiaga uguo makona ai kenda akoneka kenda ni tarathie uru ni tarathie wega igwika ni arathie uguo keunje tondu ni ndameraga we commit to the Lord whatever we do and our plan will succeed uguo ni ndamayaga ciugo cia kumomiriria ona ngathie na mbere na kumaheaga ciugo cia uma na cia kihoto na magakenaga muno tondu ona kiugo kiria nguhunjia kuria gikahutia andu aingi muno no kona ni mareririra mwathani na ngamera nie tinie ngumuhoera na ndikuigirira mundu moko ndakauga ni matuhuhu no ngumwitira muthikabu atuike wa gukimuhoera nigetha agituika wa gwitikirika angiko ni kiugo gia kuhutia reke nie njagwo baba Kigotho atuike wa kuonekana. Stella ni ari na thina na dreads ciaku ni ari na thina kaundu keho tondu ni anjiraga ona mami wao ni agutuika wa kundega na nie ngimutariria ngimwira nie na maituguo ndegari nie we niwe ndirenda na ni ndikwira atiri na tondu maituguo ni aguciarire ri na mami onake mami munjiario nake ni areganite na cio ri no kuringana na uria arona haria arona cinjerekeirie ri na ndiracihuthira uru ri no mahinya ndirakoretwo ngiaga magucithondekithia tondu ni ikiriaga ngiri na mbeca igituika ati ni iguthondekwo githemba kiu kuona ri ni ciakoragwo ciina challenges nyingi muno ona mutumia wakwa ni arahanaga ta araruga kanjira we ni ukwenda kwenjwo no riu ngakimwira atiriri ona mutha na harurire ona Jesu Kristo we mwene na ari muru wa Ngai ri no onaga kiongo giake gikihara agagicoka handu hangi akona kweri ri ndina uhoro thiini wakwa ndiramahe na makona uhoro ucio ti muru na ngikimwira ona ndure ndira kana njitigire na ndimere kinya eroreri akwa ngugi MC matikae kunjitigira hunjagia thayo urumwe na wendani na ndire uru na mundu no kwihorera na nyama ya thuri tugakimiria na njira horeru ni tha andu ingi mona megukuona ri kwina andu ingi magiciya ni uranyua bangi ni uranyua njohi wina ndawa cia gwithesa hena imwe icio huthagira riu imwe icio ri gutire kindu ona kimwe huthagira ona gutuika ona mandiko ma baba Kigotho ni matwiraga atiriri tigagai o kunyuaga mai matheri nyuagai ndibei nyinyi ni undu wa uria murwaraga kaingi na ni undu wa nda cianyu cikare wega uguo gatingigeitwo no ni ngukimenyerera muno ndigakiine mburi itari ni thayo mburi ciakwa itigakine uguo ungiona kanyamu ga gukunda no ukure reke njuge ti gukunda ngukunda uguo muno no ni kanjiga ma steam undu nguhota kuona andu a baba Kigotho na njira iri yagiriire na ndikamatukania na ndikamarute wega-ini ni o muthenya kana niri tio muthenya kungi ugu kwina mambura ma cereheri riu no ngagituika wa kunyitana nigetha turathimithie igongona riria tondu no akigua ni akigurire cucu na akigura maitu ndakimitiganiria niki na no kugurira nawe kugurira mutumia tondu ona riu no ndirethagathaga ni gwetha kiii na no kendia na no kendia no wamenya cikauma uyo no menye riu ungitio na wi muhonoku nikio njugira unduire ndwethambagwo rui ungituika ati ni wahikania tuike ati ni uhonokete ukarikia na aria matuike kuria uhikanitie ni marenda njohi ndua ciganona utuike ndugutwara ati ukumatwarira mbeca nduri undu weka we no mugatengerania na njiarwa ciaku no cikauga hui we matwarire kiria maretia nigetha withambe muro muniko uri thutha ni thayo haya riu ndeta turekiri no turi atiri kwina ndungi muno makoretwo makihoro horo wigie unduire na magatuika horo wa unduire ti mwega hi ungiuga ungira andu ta cia reke ndimataririe na ndimataririe ndimere atiriri ona twahonokari unduire ndiracokera ringi na ringi na thikiririke wega biu unduire ndwithambagwo rui tondu ona Jesu we mwene ri unduire wake ri umenye ari Muyahudi uguo arereirwo nyumba ya Yahudi na gutire mundu utoi muhiriga wake wari wa Muyahudi na gutire mundu utari muhiriga wake ona gutuika tuiguaga athungu matire mihiriga acio ni kuringana na culture yao no ithuĩ turi Agikuyu tondu turacirira uhoro wa Agikuyu ri ni tuhonoke na kuhonoka ni kwega muno nigetha tugaturania na baba Kigotho no twambe tumenye atiriri twi muhuro uyu wa riua twambe tuthondeke haha turi na tuthondekere njiarwa iria ciho na iria igoka na njira ya gukinyaniria makinya maria mabataire gukorwo magikinyo na tugerie gwika maundu maria magiriire wako ni indo iria ungithie kwa muiritu tariu uguo ni ndiraguranire ri ni ndihariirie gugatarirwo mirongo uguo ni ngakorwo ndi na uhoro wa guthikiriria muno no ngamera kiugo kimwe mugika uguo ri maitu witu ni mumugurite uguo mweka tutigatuike ati ni ngurehe indo icio tondu baba Kigotho ni arandathima tutuike ati ni tukumagaria mathe witu uguo maundu macio ni matuike ma kurorwo wega muno unduire ndugethambwo rui na unduire ndugatiganirio na makinya maria magite ne matuike ma kurumirirwo mehumbere ndikwaria muno tondu ona iretu ni ngumatara
matige horo wa guthie ta menjaga manikĩire nyondo ciao nja nĩ maciarĩ o kamwe kana twĩrĩ matige kuongithia rũhuho tondũ marĩcoka marongithia rũhuho tondũ warĩria okorwo nĩ ta airĩtu tacio ũraigua ngĩkwĩra ũhoro wao rĩ ũrona mũndũ nĩ aumĩrire bara gakuo karĩa ekĩrĩte nĩ ta ngacibu eyohete ehumbĩte nyondo ciothe irĩ nja wageria kũmwarĩria ũkĩmwĩra ũkangũhithe nĩgetha rĩu ũgĩtuĩke kĩndũ gĩakwa rĩ nĩ gũkũruma arakũruma na agakũruma irumi ici ndũrũ mũno no ũkamwĩra atĩrĩrĩ reke ngwĩra mĩthiĩre ĩyo ũrathiĩra nayo rĩ iruga rĩrĩ watũharĩrĩria rĩ rĩkũgwa ndũma ya mwanake na nĩ rĩgũtũria mũciĩ na rwagatha ũguo wĩrore mũno wĩthondeke na ũthondekere mwanake ũcio gakũhikia mũtũrĩre tondũ rĩrĩ ona kaihũri ka wendo rĩ gatige magio nĩko keyonanagia ona mũndũ mũthaka ndarigaga na gũthakara kwega nĩ gũthakara ngoro maũndũ maya mangĩ magagĩũka meigĩte nĩ thayũ waiga andũ macoke mathikĩrie nĩ kũrĩa atĩ kwĩna ũndũire ũngĩ ũcokete kwĩyumĩria na nĩngwenda kũigua woni waku ũrakora tukaginya irĩtu maruwe watukaginya kwĩna andũ maranyuithio muma kĩa hinya hihi nĩ harĩ ũndũire mwega na ũndũire mũru nĩ kũrĩ ũndũire mwega na nĩ kũrĩ ũndũire mũru gĩtũmi nĩ atĩrĩrĩ ũndũire wohoro wa maũndũ mahĩtũkĩtwo nĩ mahinda rĩ tũrathiĩ tũkũrĩte kinya ũhoro wa tekinoronjĩ ũguo ũhoro wa kuga atĩ airĩtu matuĩke nĩ magũtuĩka atĩ nĩ makũrua rĩ hau niĩ ndirona hena benefit ya gũkorwo makĩrua tondũ rĩrĩ korwo maga kũrua matiraheo ciana rĩ ona niĩ ndacangĩra marue nĩgetha maheo ciana no angĩkorwo hatirĩ na uhusiano wa kuga atĩ ciana nĩ irarega kuma atĩ nĩ ũndũ wa irua rĩao rĩ ũndũ ũrĩa tũngiuga nĩ atĩrĩrĩ nĩ magerie kũgimario kĩmeciria airĩtu to kũgerekwo na rwenji ũhoro wa rwenji nĩ rũtiganwo naruo mwena wĩgiĩ ũhoro wa airĩtu no mwena wĩgiĩ mwana wa kahĩĩ ũcio nĩ tũkoragwo twĩkĩrĩire tondũ ona Jesu Kristo we mwene ndakĩgimarire na thikũ 8 tiguo angĩtuĩkire wa kũrua no ithuĩ nĩ tũgĩkinyanagĩria ikĩro nĩgetha tũkamenya bata wa irua na tũkamenya irua nĩkĩ no mũirĩtu na njĩra nguhĩ ona tũgĩtwaranaga na ũhoro wa ũndũire rĩ nĩ atigane na ũhoro wa rwenji agimario kĩmeciria akerwo atĩrĩrĩ mũirĩtu akinya handũ hanambĩrĩria kũmera tũthetha ndũgũrĩ nĩ ambĩrĩria kwĩrirĩrio nĩ arũme nĩ twanyitana ũguo rĩ angĩkinya handũ nĩ aragĩikara kaũndũ keho rĩ nĩ maikagio icinga maũndũ ta macio no rĩu nĩ maragĩkĩra mĩbuto nĩ maragĩka wega no uma na kĩhoto nĩ atĩrĩrĩ nĩ mehumbe nguo ona iratũma ona magucĩrĩrĩke na njĩra njega na mũndũ akoneka kweli nĩ mũndũ wĩhumbĩte ona agĩthiĩ na bara nĩgetha agakenia arũme na agakenia baba kĩgotho na nĩgetha matikanatuĩke akwaga mwene tondũ ona tũngĩrora population thĩinĩ wa thĩ atumia kana airĩtu nĩ aingĩ gũkĩra arũme ũguo ũkona atĩrĩrĩ arĩa marĩũragĩra mũno rĩ nĩ airĩtu tondũ nĩ marĩaga kinya wa kwĩnyitĩrĩra na niĩ nĩ ndĩrehurĩirie wakwa gwĩtwo Stella ahũraga kici ngaitwo nĩ rũrĩmĩ nĩ Ngai mwega ũhoro wa nyambo waku kũrakara mwaki wakwa wakanĩte wa blue na wa white rĩu nĩ ũrararia mwaki rĩu nĩ ndĩrararia mwaki gĩcinga harĩa ũguo kĩrakania mwaki wa mũthaitĩ gĩtagwo gĩcinga kĩa mũthaitĩ gĩtirĩ ndogo kĩramatukanĩria wega mũno andũ a baba kĩgotho matheremio nĩ ũhonokio nacio ciana itheremio nĩ tũthima nĩ thayũ rĩu kĩanda rĩu iga wĩra ũrĩa ũrutaga nĩ wa gũtara gũtirĩ wĩra ũngĩ ũrutaga ũkũheaga mbia rĩu wĩra ndutaga wa kũhe mbia rĩ ndikoretwo ndĩ handũ ndĩnyitĩrĩire ona nĩtwaragia na MCA witũ korwo no aringwo nĩ thari no aeka wĩra hau ũguo wabici-inĩ yake tũgakuhanagĩrĩria ndirĩ mũndũ ũngĩremwo na nĩ ona okorwo nĩ library kũbanga maũndũ kũu ũguo ongĩrutaga kinya ũhoro ũyũ wa gũgĩtarana tondũ ndikũũtiganĩria tondũ nĩ ngwenda ũhoro ũyũ wa ũndũire tũgerie gũkorwo tũgĩthingatana naguo ũguo na ingĩgĩa handũ ndĩkĩrutaga mbeca rĩ ona ndĩgĩsacrificaga mwena wakwa ona ngagĩtuĩka okorwo nĩ handũ twagĩthiĩ kwarĩria Jesse ngagũra cukari kilo cigana ũna na nĩgetha Jesse tũkamĩpromote tondũ rĩrĩ cira wambagia na nda nĩ ũhoro wa ma ũguo tũkamba kũmahe kĩndũ tondũ rĩrĩ ona mwana mũhũtu rĩ ekũmeria kiugo kana nĩ mĩeo egũikia ũguo tũkamarora mwena wa nda okorwo nĩ mũndũ ũgĩkoretwo atĩ nĩ ahinyĩrĩrĩka kĩmathomo tũkageria kũmokeria na njĩra ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ kana kĩmũtũrĩre tondũ andũ nĩ kũnyitanĩrĩra nĩ thayũ rĩu ngora tũkire deputy president nĩ araigire irabu ciothe hingo thĩinĩ wa Central Kenya kaba gũtigwo kĩmwe thĩinĩ wa itũra nĩ ona njohi te to affectite ithuĩ andũ a Central njohi nĩ to affectite na rĩti ya igũrũ mũno tondũ mũmĩrugi na mũmĩendia niĩ no njugire marathiĩra irima rĩmwe tondũ ona uma na kĩhoto nĩ atĩrĩrĩ njohi ĩno ndĩrĩ na ũigĩrĩrĩki gĩtũmi kĩnene nĩ ũrona atĩrĩrĩ mũndũ nĩ gũthũkũma arathũkũma na no arenda kũnina andũ arĩa maramũtwarĩra mbeca ũkona rĩngĩ mũndũ nĩ athũkirie njohi mũndũ anyua njohi rĩ akambĩrĩria kũra maitho agatuĩka nĩ aregera ciĩga agakĩruta wĩra kũ akaruta wĩra na ciĩga irĩkũ na rĩu rĩ nĩ wega njohi ĩkanyuo njohi nĩ kũnyuo rĩ ĩkanyuagwo thutha wa wĩra na mũndũ akaonaga atĩrĩrĩ njohi ndĩrĩ umithio mũnene ũtũũro-inĩ ũyũ tũratũũra
na nikio turauga atiriri korwo mundu atigana na njohi na nigetha ambia rugamie muciĩ wake ri ona mandiko ma baba Kĩgotho moigaga atiriri tigani andu makiriganirwo njohi ni kiheo kana ni nyuo ni mundu ukirie gukua uguo ni kuga atiriri tuoya atiriri ungithoma thiini wa Thaburi 90 matuko ma mundu ma gutura thi no ri gutuika ni miaka 70 na angikorwo na hinya wa mwiri ri no agikinyia miaka 80 riu andu tacio makinyitie hau to ni marikitie horo wa kurera ri no makinyue tondu magietereire guthie ukiri-ini ni horo wa ma no teithio ri turambiriria kurera ri ni ndina Stella wakwa ni ndirabatara twana ri ona ni ngukihura kweri iji ni ndegukihora na riu handu ha iji ni ihorere ndikiambe nginyuage karia na ndiage tucugu tuingi kaundu kehwa kandukanagirie tu na horo wa marigo gwitu ni magikuraga indo iria cia kiunduire nigetha ona ngaruta kana kena hinya na kana kena ugi no menyo no tauku no karathuka wega nigetha hari uguo tutuikaga ithuĩ arume tukoragwo na millions of no akinyita horo wa mbegu ni horo wa ma riu nigetha iria gatengera igeka manene thiini wa itumbi-ini riria gikeiga na nigetha akahurira gatarama na mbere tukauga ucio niwe baba Kĩgotho reke ndicagurire mwana ni thayo riu ndenda kunengera mwekio nigetha ukorwo gitugira horo twakera mbere tondu wa gwitikiria no tutiriga gukorwo tukiaraniria nikio kiratumite tugwethe nigetha uketwaranirie tumenye hihi ureka atia kana urathii na mbere ukorwo kiruta wira hihi wina YouTube channel yaku ndina YouTube channel yakwa itagwo John Kenda ungisubscribe ku no share no comment nitugukorwo tugicamania na rate ya iguru muno na andu a baba Kĩgotho itikirai guthie na mbere na kunyitirira niwe mundu angigatuika ni akinyanira ni akoragwo na challenges nyingi tondu na mwana ndagiciaragwo ambiriirie gukuruma hari ona uhoro wa kuga ati ni agugithianga mieri iganona na ingigatuika ati ni ngutuika ati wa kwirugamia ri ndikana mutiganiria oguo ndironeka ri noguo turionanaga na inyue ona ndagiroko ni kwi makanika manduthi ona kana magari ingatuika wa gukinyanira ndikaremwo ni gutiga cia thubana ona kana ona gukigura ranji tondu ndikuga maundu itangiamba gukihota uguo kono munyitirira na namba yakwa kinya ya thimu ni 0722 159 463 0722 159 463 mukigerie kunyitirira ti wira ndirahoya no ndirahoya korwo tu mundu akorwo na 50 yake igana riake na nigetha ona tariu uguo wendo waku uri o mucwa ngihote guikara na mutumia uyu wakwa na no ndigita na uhoro ucio nigetha jeci giuke gikene na thondeke kamurati na no ni ihinda riu riagikinyanira mwitikire kunyitirira na nigetha mugicera mugagicera mucii mwega na mucii wina kirathimo na ni ndimuhoyagira muno ni uguo murathie na mbere na gukinyitirira ona gukinjira no ndiragithie na gwika reforms wega na maundu mega na mugakihoyagira baba Kĩgotho na ni no ndiramuhoyagira nigetha mihuko yanyu ituike ya kugia kindu na ndigaturike ta hagai mutuike akugia kindu na mutuike akunjikiriria na mbeo mwe ndatuika wa kuona ritwa riaku rigicera hau na ciringi yaku no ngukena na njuge murihwo kindu na kingita Ayubu Kiroruma Nyambo ni thayo riu ndugitiga waturingithira ihoya especially andu aria matari people toyo muhoere age mundu kahari hatiri undu tanganja ona to kahari ni ana kingi muno tondu ona nie ndirari gugituika wa we ni uraimirire we nie ndiraumirire reke njuge gukirua tene tikumira weru wa njau ona thutha wa gugikaranga baba Kĩgotho no arake njiguire tha nyambe ndimucokerie ngatho bwana ngugi ndagucokeria ngatho kahari ona ni kundirikana ukahurira thimu tondu rakiriga kahariganirwo ni nie no ni undu wa kundirikana ni ndacokia ngatho muno makiria na ni njui no uguthie na mbere na kunyitirira nigetha hote gutrendi na tondu ndiraria uhoro undeithia ri nie ri ukundeithia uguteithie no teithie ciana ciaku na ruciaro rugoka uguo tungihota guthie na mbere na mwagiko mwena show mugakinjitaga ona kinya MCA witu ni ndacokia ngatho na andu aria othe manyitirire muthie na mbere na kunyitirira na muthie na mbere na gugicia na gucomment uhoro wa nyamu yakwa gwitwo YouTube John Kenda hau uguo ni tugucamania na maundu mothe ni magutuika magukinyanira rekei twete baba Kĩgotho ni uguo agitukinyithia climax ya uhoro ucio mwega rekei twetane na iguru baba Kĩgotho ni twagucokeria ngatho na twakwambararia ni mawiko maku matha tondu ni warikia gutuma cwino itu ituike ya gukinyanira wega ni ndatuika wa gwitikirika ona watuika wa gukorwo hamwe na ithuĩ tondu ni utwirite wega haria ri kana tatu macemanitie makigeria gucokia rũĩ mũkaro ona makiarĩrĩria kiugo gĩaku ni ukoragwo wi hamwe nao gĩtĩkĩre tu guturirikana na gutwika wega ningi kihoera ona jeci iria itari na atumia ona iritu aria matagikoretwo mari na athuri rekei twĩtĩkĩre uhoro uyu mwega na nigetha tuhote gutheremia uhoro wa
procreation kana horo wa guciarana uguo muiretu wakorwo ni wona ati ni ukinyaniirie ikiro na no ukorwo hihi ukienda uhoro wa gukorwo ati ni ukwenda mwanake mungiturania itikira waririo gwika research yaku na baba Kigotho angikorwo ni mwanake wona ni arahota ati gukorwo ati ni arakwariria ciugo na cigagutonya ngoro mwiri na meciria itikira tu gwitikira tondu umanake hoto mituke miuru no ya kuiya kana ya kuraga mundu no angikorwo mundu ucio arakuoya kana mwanake ucio arakuoya agutue mutumia wake na agutware gwake mutuike ati ni mwathie kwambiriria mucie wanyu itikira tu na nigetha mucie wanyu baba Kigotho atuike wa kurathima na no mukurathimwo na ciana na no mugutonga tondu gutire mundu uciaragwo nacio ni tuwe wega maundu ni meri thina na tuikarage tugwatiirie wa mbere ni twaciarirwo wa keri ni kweherera thi mbere ya tukinye ihinda ria kweherera thi ri ndukireke twikenie o mundu ekenie na wake na nigetha o mundu ekenie na wake ri twana tugoka twi tuingi na nigetha tuhote guciarana tukenie baba Kigotho ni undu wa legacy ria tugutiga na maundu maria tugutuika akunyitirira na ithwe anake tutigatuike ati akuga ati ni guciarana kura ni guciarana kurera tondu onoreri ugikoragwo ati wina hinya reke tuteithanie tondu kiara kimwe gitiuragaga nda na kamuingi koyaga ndiri tutuike akunyitanirira na tutuike aguthie na mbere na kuhoyanira mundu na uria ungi tondu mbugu ya baba Kigotho noyo yanjagia mwono itikira tu baba Kigotho gugituona na wone kinyaria baba Kigotho matari na atumia na athuri toguo uranyonekanire na uratuika wa kunduta irima-ini ria muro ni tuwe ici nyama ciingiha kwi magogo kwi mundu ikurwaria kahaco itikira tu kunengereria o mundu wake na nigetha uhoro wa gwitukania wambe ukinye muthia na nigetha mundu wone nyitira wake ri atuike wa kumana githima giake na akenagirire uhoro ucio mwega baba Kigotho gituike wega no twende muno no thie na mbere na gutuonekanira na tondu twina maitho twirorere na twina riri twiriririo na ni tuwe wega baba Kigotho ni ukoragwo amwe na ithwe na andu anja ni matumaga ona anake matharie ndata mona githari gikunure mona kiuga kuruga makiria maroi gikombuka itikira tu kumonekanira baba Kigotho na kumeka wega na kumathara toguo uratharire kenda ati nie ni kuraha ndiraraha mawiko maku ni kunyonekanira mathare tu baba Kigotho na nigetha matige gukenio ni nguo ati baba wa matuine wona mona ati ciega kurumio ni nguo makambiriria kuinaina tathara makiuragia mari kinya kuori reke baba Kigotho mundu egire na wake maikare na thayu na maikare baba mamenyaniriire na baba Kigotho ututeithie nama ithwe twigwateire ututeithie tutikae kunjugirwo iriuko tukarigia na gukera munju gitikire tu tutuike akumukania ngoro na kuriwe na maundu mothe ni magutuika makwagirira gituteithie miturire-ini itu uteithie Mr. Ngugi muturire-ini wake uteithie Kahari muturire-ini wake mageka maundu maria mothe mareka na magithie na mbere na guturirikana gutuhoera na gutwitaga show-ini ciao nigetha tutuike akwigwatira baba Kigotho ugatuika wa kurathima moko maitu ona meciria maitu na nigetha tukonaga kindu tungiria na tunginyua tondu nda ni irio nacio irio ni cianda no ciothe ni kuninwo ikaninwo reke tutiranirire na uhoro uyu mwega tutuike akunorana tondu ruhiu rugutema rutiagaga igeca itikira gutuikaria na gutumenyerera na gutuika maundu mega na ma uthingu baba Kigotho tuiguire tha no tuhe roho waku mutheru ature atuonereirie guthie na njira ya muoini wa tene na tene ni thayu kiroro manyambo ni thayu. Thank you. Thank you for coming. Nitondu wa gutikira kwa gutwarithia nitwakena muno nitondu wa gutuonera kahinda kwa gutwarithia no tuguikara tugikaga maundu mane mangi mothe ni thayu kiroro manyambo. Thank you. Asante. Thank you so much. Ucietagwo Mankenda no amuthikirire rugambiro wake na iheo ni heane guku muhuro uyu wario na mundu hetwo na kiheo giake na gwatuika kiheo kiu giaku ni mbogo yaku ya guteithiria ukorwo gika maundu mana mothe ukoragwo gika tugagucokeria ngatho cia mwanya mutondu wa gwitikira gukurugama nake na nitugacokia ngatho nitondu wa wendo mutuheaga oro muthenya twamwita ha nitukenaga hingo ciothe nitondu wa gwitikira gututhikiriria nitondu wa gwitikira gutwana hamwe na ithui na tukamucokeria ngatho cia mwanya nitondu wa wendo wa goro na wa bata muno ni wega muno. Ni ngwenda ngurikanie tukirikirie ati hena mundu wambiririe project guku bũrũri wa Kenya na ukiambiriria nyumba gwaka nyumba yaku na wambiririe gwaka nyumba yaku ikia kurikirira ipromito hau niho marokira marakwira ko no wambiririe project na itanya riaku ria guthama ume gwa gukombora thigwa gwaku kana ringi wenda gwaka nyumba cia gukomborithia no otora tukimenyaga rimwe maundu matikinyanagira mbeca cigithira riu promito maroka nigetha makurikirie mucio waku na moka promito uguthie kuri we mwike BQ no muteithanie na muhote gukorwo mukirani nigetha ume gwa gukombora
kũgũra kana wambie ũkombithie nyũmba yaku nĩgetha mathĩna maku matuĩke ma gũkorwo makinya mũthia. Ĩtigĩra kũhũrĩra Prometo kũhĩtũkĩra 0729500656 nĩgetha magũcokie na makorwo magĩgũteithĩrĩria gũkinyũkia hau hangĩ. Twagũcokeria ngatho cia mwanya tondũ wa wendo ũrĩa mũkoretwo mũgĩtũhe, nĩ tũkenaga hingo ciothe nĩ tondũ wa support yanyu kũrĩa guothe tũthiaga, kũrĩa guothe tũikũrũkaga na mawĩra mothe tũkoragwo tũkĩruta, nĩ tũkenaga mũno nĩwe. Thiĩ na mbere na kũ like, gũ subscribe na gũ share, na ndũgetĩkĩre kuma video nĩ ũtaraikĩte. Hĩndĩ wa like video nĩ gũkũra na nĩ kũhota gũkinyĩra andũ aingĩ mũno tũrĩa kũngĩhoteka. Thiĩ na wega, raria thayũ, ona tigwo na wega itigire kĩndũ makonana. Nĩ njĩtagwo wa Karanja MC, Mũmbũi wa Mbale ya Marigũ. Nĩ thayũ.